Taitũ ici nĩ irĩthira na itigetanwo matu-inĩ. Igũrũ ndiũĩkaine Archbishop, njũĩkaine John Gĩthirĩ. Ona Nding'ũri agetwo rĩake, Waithera agetwo rĩake, o mũndũ na rĩtwa. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona, na kĩgongona ũmenye nĩ arĩa mehokeirwo wĩra wa kĩgongo, igũrũ rĩa ndungata cia Ngai iria ciĩhokeirwo kĩgongo. Haya. Tambai mũtige. Ũrenda ũigue ũrĩa kũrerwo uge. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩtũrathima naguo ũtabuatĩte andũ. Amen. Rĩu kĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre njĩtĩkĩria ngũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre njĩra marĩtwa maku merĩ tondũ ndikũrathima mũndũ itoĩ niĩ. Githĩ ndũramenya ona Jakubu nĩoririo nĩ Isaac nũ? Akĩhenania akiuga nĩ Esau. Wahenania rĩtwa rĩaku nĩ thĩna wa nĩ thĩna waku. Kĩrathimo gĩkuoywo nĩ irigi nĩ mũnyinyi waku nakĩo gĩkũgererie werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũrie wĩtagwo atĩa? Ta mũgwete rĩtwa marĩtwa macio akwĩra o ũguo wanjĩra wĩtagwo rĩ nĩ wona mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mwerana marĩtwa? Mwĩre nĩ wona rĩtwa rĩrĩ wagwetera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, akorwo nĩ rĩkũneanĩtwo kwa ndaimono, akorwo nĩ rĩkũneanĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ twarĩruta na cira wa rĩtwa rĩrĩ twaũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kuma kĩhumo-inĩ nginya kũrĩa ũtũũraga na kũrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Cira waku ndaũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwĩre no mwĩte na marĩtwa make merĩ. Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ ndĩrenda gũkũrathima rĩngĩ. Noguo wanjĩra wĩtagwo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mathĩna, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mathirĩ, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa ikuũ, nĩ rĩarutwo ibuku-inĩ rĩa mĩrimũ, nĩ rwarutwo ibuku-inĩ rĩa mathĩna, na ndĩrenda kũrathima rĩtwa irathime. Jehova arokũrathima. Amen. Toima hau harĩ ũcio thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka na njĩtagwo mũndũ akera ũrĩa ũngĩ rĩtwa rĩake mwĩre njĩtagwo Na nĩ ndamũbatithia rĩtwa rĩngĩ thikĩrĩriai. Ũkĩrĩkĩrĩria ũmwĩre njĩtagwo gĩkeno kĩa Ngai. Na rĩu twabatithĩrio kĩrĩma-inĩ. Ngũtũra ngenaga nĩ tondũ wa Ngai. Ngũtũra ngocaga Ngai. Na ndũngĩgoca Ngai wĩ mũrwaru. Ndũngĩgoca Ngai wĩ na ruo. Tondũ nĩ ndatuĩka gĩkeno kĩa Ngai. Cira wakwa wothe ndaũnengerana kũrĩ Ngai. Mwĩre njĩtĩkĩria ngũrathime. Na ndĩrakũrathima ndĩ gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ ngũkenia Ngai. Jehova arokũrathima. Mwĩre na atũme ũgĩage. Harĩ ũndũ ndaririkana. Ithe ti wega kũririkanio nĩ andũ aigana maragimaria ciana cia tũhĩĩ. Ũkai haha. Mwĩna tuo gũkũ? Ikarai thĩ hanini, ndagĩka o nyinyi tu, mũtikae kũrakara. Onawe njatha nĩ ũragimaria mwana? Ĩ nake njatha e maũndũ. Ciana iria iragimara cia tũhĩĩ. Mwathani tarĩ atumia thikũ ici magimarithagia ciana cia tũhĩĩ. Kaĩ ĩno thĩ yagarũrũkire atĩa? Athuri mwathani arogocwo. He mũthuri wĩ gũkũ mũtumia wake e haha? Pastor Dani ndĩroiga andũ arĩa maragimaria ciana nawe no gũka. Harĩ mũthuri wĩ gũkũ mũtumia wake e haha? Hey. Ngai akĩmũrathimie atumia nĩ mũrigo ũcio mũkuĩte. Nĩ ndĩramenya aingĩ anyu mena athuri no matinagĩũka ũmũthĩ, na arĩa matarĩ mũikare ta mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana icio irathiĩ kũgimara nĩ mandĩko, nĩ metĩkĩrĩtie. No ithuĩ andũ a kĩgongona gĩa Theophilus, to tũtirĩ na kũndũ tũngĩgimarĩria ciana icio, na Ngai ndarĩ atwĩhokera wĩra ũcio. Makanitha marĩa mehokeirwo marute wĩra ũcio wega, no matigatwarwo maũndũ-inĩ ma ũndũire. Nĩ matwarwo makanitha-inĩ, ithuĩ ciana citũ tũtwaraga kanitha-inĩ, nĩ kũrĩ kũrĩa tũ direct aga andũ, nĩ kũrĩ mũciĩ wĩtagwo wa ciana cia ndigwa Gĩthĩga, na kanitha wa Njatha-inĩ nĩ tũ support ĩte mũciĩ ũcio mũno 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 na irio, iratũ, mawĩra maingĩ tũrutaga na tũtitindaga tũkiuga. Ũguo kũu nĩ njũĩ nĩ makoragwo na program ĩyo, na makoragwo ma host ĩtwo nĩ kanitha wa PCEA. Na mũndũ ũrĩa woimire na rĩciria rĩrĩ rĩa kũgimarĩria ciana makanitha-inĩ nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA. Ũguo nĩ njugaga arĩ o harĩa arĩ Ngai amũrathime tondũ nĩ agĩire na rĩciria rĩa mwana wa kahĩĩ arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Nĩ nderĩtwo nĩ tũrĩnyitithanio nake na andũ arĩa moigĩte matianyitithanirie na ngĩkiuga ihinda rĩagĩkinya no wega. Kei tũhoe nĩ tondũ wa ciana icio. Ngai nĩwe warĩtie ũhoro wa ciana cia tũhĩĩ gũkorwo tũkĩgimara thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru. O na mũrata waku Iburahimu nĩ agimarire. Joshua nĩerirwo oe arũme amatware kĩrĩma-inĩ kĩa Nyaigĩ nĩgetha merũhĩrio irua. Kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kuo na maithori marĩa maarĩ kuo maarĩ maingĩ. No warutanaga ũhoro wa andũ gũthirwo nĩ guoya, mũndũrũme atua gũtuĩka mũndũrũme atuĩke mũndũrũme ki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria iroimagara, iria igũkorwo ikĩingĩra thingira kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamahitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ kũrĩ makanitha marĩa wĩhokeire wĩra ũyũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ kũrĩa igũthiĩ, marangĩre no meke maũndũ mega. Niĩ ndarathima ciana iria igũthiĩ igongona-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Morutani marĩa mekũrutwo kuo reke makorwo me ma gũgwĩtigĩra Ngai na ma gũgũtĩĩa. No ti ma kũnyarara atumia, ti ma kũnyarara airĩtu, ti ma kũnyarara single mothers kana single ladies kana single fathers. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Itĩĩe maithe na manyina, nĩgetha matukũ mao ma gũtũũra thĩ mongerereke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai ciana citũ nĩ ndathime cia tũhĩĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Gĩikarei thĩ. Nĩ kũrĩ na ciana irambĩrĩria form 4 kana nĩ mambĩrĩirie? Marambĩrĩria rũciũ. Mũciari wĩna mwana wa form 4 ũrĩa harĩa ũrĩ ta rũgama. Ũkai haha mbere na mũtikanoge. Negenere kĩrĩa ũtete. Ndũkanegenere kĩrĩa ũtete. Ndũkanegenere kĩrĩa mwana ũcio waku ahũthĩrĩte. Menya nĩ mwana waku. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ mwana kĩrĩa ũhũthĩrĩte na njĩra ĩtagĩrĩire, ũkarĩha thukuru tamu ĩno, akamĩtiga agacitiga kũu, agakwĩra ndĩraigua gĩthomo kũu, arenda thukuru ĩngĩ, nakuo ũgathiĩ ũkarĩha na ũkagũra uniform, nĩ ũitangi, ndũkaigue wĩna thĩna. Tera ũcio mũriganĩtie nake horera. Nĩwona mbeca icio ũitangĩte? Agoka na ndege gũkũrĩha agĩkũinagĩra kũngũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanegene, ihinda rĩa gũkena nĩ rĩgũki, nĩ kũhanda ũrekaga atĩa? Na mbegũ ciothe itigũaga kũndũ kũmwe. Githĩ mũtiũĩ ũguo? Nĩ kũrĩ igũaga tĩri-inĩ, nĩ kũrĩ igũaga mĩigua-inĩ, nĩ kũrĩ igũaga mahiga-inĩ, nĩ kũrĩ igũaga njĩra-inĩ, ikarangwo na nĩ makinya ma andũ ikĩrĩagwo nĩ nyoni. Mbegũ icio ciothe ũhandĩte nĩ tondũ wa mwana ũcio, ũhandĩte tondũ wa kũmwenda. Korwo nĩ ũmũthũire, ũngĩamũtiganirie tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na atumia nĩ mũrutaga mũrigo mũritũ. Tau naniĩ kwĩ hĩndĩ ndagĩirwo nĩ John, nyina nĩwe wahang'aga na agathiĩ visiting, na ndĩ mũthuri na ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Tondũ atumia nĩ marĩ ruo rũrĩkũ? Niĩ ngoiga atĩrĩ, ah, si ni mwanaume, si akanyage barabara kama wanaume wale wengine. Tondũ mwana o wothe e wa bishop, e wa ũ, e wa mũrĩmi mũnyinyi, e wa mũrĩmi mũnene, akũraga o ũrĩa ciana iria ingĩ ikũra, ikũraga. Na ihinda rĩa mwana ũcio kũgimara rĩakinya, nowe ũrĩkena. Na ciana cianyu itikũhurunjwo nĩ njohi, itikũhurunjwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, itikũhurunjwo nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, na itikũiywo maiyo nĩ ndaimono. Na ciana icio itũmĩte mũrĩre, no mũrĩkena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, itũmĩte aciari aya magerere ruo-inĩ. Angĩ magũrĩte uniform makanoga, angĩ marĩhĩte school fees makanoga, mathukuru matiganĩte, angĩ maturĩirie nginya ma principal maru, ma principal mataiguaga me ciongo nyũmũ. No Ngai nĩ tondũ wa kũmaingĩrĩra ũgĩtĩkĩra ciana cia andũ aya ciĩtĩkĩrĩke. Na tondũ wĩ Ngai, igua tha igũrũ rĩa ciana ici. Makĩambĩrĩria kĩgeranio kĩa form 4 mũthenya wa rũciũ, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, kĩrĩa aciari aya mahandĩte igũrũ rĩa ciana, ĩtĩkĩra marĩ Ngai ĩtĩkĩra marĩgetha na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aciari aya matikũnegenera mbeca iria mahũthĩrĩte na ciana, matikũnegenera uniform iria magũrĩte. Nĩ kũrĩ manoka wabici na uniform ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano, atĩ ici nĩ thukuru ithano, o cukuru na uniform na school fees yayo. No ũmũthĩ nĩ marakena. Gĩkeno kĩu nĩkĩo ndathĩrĩria kũrĩ aciari aya, na matikanegenere ciana ciao, cirĩ cianake cirĩ cia airĩtu, no irĩrehe gĩkeno nyũmba-inĩ yanyu. Ndahitha ciana ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamatigithũkania na roho wa guoya, ndamatigithũkania na roho wa kwĩnyarara. Arĩa marwaraga igeranio ikĩambĩrĩria, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kiugo gĩaku Ngai, maririkane. Nĩ kũrĩ ciana ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ciana citũ, no mohore o nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana ciothe iria irĩ bũrũri wa Kenya, arĩa mareka kĩgeranio kĩa form 4, twamanengerana moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja mareka igeranio itiganĩte, twamanengerana moko-inĩ maku. Ndahitha ciana ici guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Karai thĩ. Mathaa nĩ mathire mũno. He handũ mũgũthiaga? O ndũĩ ndiendaga kuoha andũ na ndiendaga kũrakaria andũ. Hena atumia aritũ me gũkũ kanitha-inĩ? Mũtumia mũritũ. Onakorwo nĩ rĩa mweri ũmwe na rĩtiũĩkaine, wakorwo ndũrĩ na mũbango narĩo kunja hapa. Mũtumia wothe mũritũ ũreigua na niĩ kaĩ mata marĩa ndĩratua ti ma kawaida ĩ. Hatirĩ. Ĩhĩ, gũtingĩaga ta twana. Ũkai haha. Tera ũcio mũriganĩtie ũrakĩhitha rĩake okorwo ndũrĩ na mũbango narĩo rĩ. Ndũtware cira warĩo harĩa mbere. Mwathani arogocwo ko haha. Ĩni. Harĩ ũngĩ nyonire na ngũmũgĩra harĩa arĩ. Ũguo kaba wĩrehete tondũ nĩ thoni bishop akĩmenya wĩ narĩo na ti rĩake na we ndũramenya. Mwarĩ wa ithe witũ mwathani arogocwo. Ndũrĩ ũratanahĩrwo. Ke tũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Ndahitha mwana ũyũ wĩ nda yake thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Mwana ũyũ ndegũkua na ndagakua atatuĩkĩte gĩkeno kũrĩ mũtumia ũyũ. Maithori marĩa mũtumia ũyũ anarĩra mũgirie, ndathĩrĩria mwana ũyũ kiugo kĩa Ngai, ndamwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Arĩa marutaga magongona ma ciana ciĩ nda cia atumia, gũtirĩ igongona rĩkũgacĩra rĩa mũtumia wothe mũtheophilus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgamei na igũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Pastor Dan, mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ mweri ĩmwe December. Yeah. Gwakorwo arĩ Friday. Korwo arĩ Friday. Na na nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkia covenant prayers. Korwo no kũhotekeke thikũ ya 40 igathirĩra hau. Korwo no kũhotekeke no tũke na ciana citũ nĩgetha tũkĩmohora mathiĩ Christmas na mathiĩ kũrĩa kũngĩ mathiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. No menye Christmas nĩ ĩthiagwo gũkarema gũco andũ manoimagara meharĩrĩirie gũcoka makaga gwĩka atĩa no ithuĩ tũrĩthiaga na tũgaco nĩ tondũ wa hinya wa nga wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo hĩndĩ ĩyo no tũhote gũka na ciana citũ no tũkene mũno nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana, twenyũre mũgate twĩ hamwe, tũnyuanĩre, tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe nĩ tondũ wa gĩkeno gĩa ciana citũ gũkorwo itũcokereire na twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu na igũrũ rĩao magĩthiĩ Christmas. Mwathani arogocwo. Harĩ ũndũ ũngĩ marenda kũndirikania? Atĩ ũrenda gwĩtia kĩ? Oh, ndũkiuge. Nyambe njikare thĩ. Thank you. Tũgĩikare thĩ. Ĩtunyagwo mbũi nĩ gũciara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũrĩ o kuo na thayũ. Niĩ no ũndũ ũmwe tu nĩkĩo ndahoya ihinda rĩu our mom na our bishop na ĩni Ngai amũrathime. Thank you. Asante. Ke mehere nĩgetha ndamenya mũndũ ũrĩa ũgũkinyia ũhoro ũcio no George Kĩarie no ndegũkinyia ũmũthĩ. Ũka haha George Kĩarie. Nguhĩrĩria haha ũguo. Pastor Caro ndũkĩnguhĩrĩrie. Pastor Lucy ndũkĩnguhĩrĩrie ona ihenya. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wanyambura ndũkĩnguhĩrĩrie haha ũguo. Na arĩa angĩ othe. Reke aya makorwo marĩ ithenya-inĩ rĩa itũ ithuothe twĩ gũkũ ũguo nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Mwathani arogocwo. Na kanitha ũrĩa wĩ online kuria ndũkehere tondũ nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ wa goro. Mwathani arogocwo. Mwaka mũgima tũkoretwo twĩ gũkũ kana itiguo na tũkoretwo ndungata cia Ngai igĩtũtungatĩra. Why don't we tarĩki ĩmwe Dithemba tũgũrĩre aciari aitũ our mom na our dad tũmarehere thigũkũ mũthenya ũcio tarĩki ĩmwe. Tuge Pastor Caro mũtarie matarĩ marakũhe mambe mahe bishop. Na niĩ na Ikuru wa Nyambura mũtarĩ mũrahe mwambe mũheu. 44 mũtarĩ mũrahe Pastor Monica mũtiambe mũrehere bishop. Kana tiguo? Ũndũ ũcio nĩ mwega andũ a Ngai, ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũguo rekei o hĩndĩ ĩyo, thank you, rekei hĩndĩ ĩyo twĩtĩkĩre kũmarehera thigũkũ ĩrĩa makarĩa mweri-inĩ ũrĩkũ? Mweri-inĩ ũcio wa Dithemba. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Kĩrĩu ũgakorwo wĩ nakĩo gĩ kĩnene kana gĩ kĩnini, ũka nakĩo. Waigua ũgakua mũtu, waigua ũgakua mbeca, ũka nacio. Na ciakorwo ciĩ thimũ-inĩ ndũkanamake, ũka nacio na no cigakinya. Ũguo nĩkĩo ndeta ndungata ici, nĩ njũĩ nĩ ũkũririkania Pastor Monica arĩ o kũrĩa, no ũkũmũririkania Pastor mũndũ wetĩrwo George Kĩarie, Pastor Lucy nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũcio gũkũ, na Pastor Gladys nĩ njũĩ nĩwe ũkũruta wĩra ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Ũguo expect kũigua riboti ĩyo Naikuru ya mũthenya ũcio tũkĩrehe thigũkũ na kanitha wa online twĩbange, na nĩ njũĩ no tũkarahĩra aciari aitũ thigũkũ, to kũrathimagwo na ithuĩ tũtiramarathima, kana tiguo? Ĩ reke onao makorwo marĩ part ya kĩrĩa tũrakenerera. Na kũrĩa ũkarehe mũtu ũcio ũmwe akĩinũka, Ngai akamũhe ĩtano. Mwathani arogocwo. Kũrĩa ũgatugana ũguo, ndĩaragia ngwaragia na Pastor David rũcinĩ, ndamwĩra atĩrĩ, Pastor David, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda ũnyite na ũtaũkwo ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩrwo nawe ĩka, ĩka atĩa? Ĩkaguo. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra hĩndĩ ĩrĩa, tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũciari, nĩ ũra expect ũkareherwo nĩ ciana ciaku, we nĩ ũtwaragĩra aciari aku. Mwathani arogocwo. Ũguo rekei tũmathiĩ kĩrathimo na mĩena yo na mĩena yothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Twaga kũmeciria rĩ, nĩ acio angĩ twetereire mamecirie? Njũrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ, Pastor Mwai, no ũcio ũngĩ twetereire amecirie? Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndũkĩrũgame ũgeithie mũndũ, niĩ ndakĩrĩkĩrĩria. Geithia mũndũ, geithia mũndũ, ũmwĩre Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũguo arĩa othe wĩ gũkũ na kanitha wanyu nduma haha wa Thĩka wa kũrĩa kũngĩ, twĩtĩkĩre gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you. Na nĩ welcome worship experience second week. It will be on date. Pastor David, will be on date. Ndorera ihenya ihenya ihenya. Ĩkoragwo second week off. Ũguo ti Sunday ĩno, nĩ Sunday ĩyo ĩngĩ. Ti Sunday ĩno, nĩ Sunday ĩyo ĩngĩ. Ndorere na ihenya date ĩyo. Ti Sunday ĩno, nĩ Sunday ĩyo ĩngĩ. Eh? It will be on 12. Yeah, nĩ Sunday ĩyo ĩngĩ, tarĩki 12, worship experience kũrĩa ciarĩri na ndũratwĩra kũrĩa Theophilus 44. You are so so much welcome. Asanteni sana, na ndũgathiĩ ũtekũgeithia mũndũ, ndũgathiĩ ũtekũgeithia mũndũ. Wenda maũndũ mega wa David, ũrenda kũndathima ta kĩrĩma igũrũ, ũu nĩkuo.